Yes, we mwega muroreri wa Murori TV. Ngũnyitũgeni rĩngĩ nĩ ũragũtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũrĩa mũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũcerire kũndũ gũgwĩtwo Mũkuru kwa Njenga. Nĩ twĩrĩga kũndũ gũkũ thikũ thiangu ta wiki ĩmwe thiangu, na tũkĩte gũcerera mũthuri ũyũ. Angĩkorwo ndũtuĩkĩte wa kwĩrorera rũgano rwa mũthuri ũyũ, tafadhali ikũrũka na hau kĩanda, nĩ ũkuona rũgano I pee and wet my bed like a baby. I have not walked for 2 years. Thiĩ ũcarie rũgano rũu wĩrorere. Ndirenda gũcokera rũgano rũu tondũ nĩ rũgano rwatũmire njite maithori. Twĩna mũthuri ũyũ ũrona haha tondũ nĩ rũgano rwa ruo na rũgano rwa kĩeha. No ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre kwĩrorera rũgano rũu. Mũthuri ũyũ no tũramũcereria ũteithio, na tũrĩa mũrakĩona kũrĩ mũndũ weyumĩririe, na nĩ ngũkorwo ngĩmũrora na agĩtũhe wheelchair ĩno, na ngĩtuĩka wa kũmĩgĩrwo kũrĩa ndamĩgĩrire, na ndatuĩka wa kũmĩrehe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuĩke wa kũrehera mũtumia ũyũ. Etagwo Shirũ kana Mama Clemo, nĩwe watũheire wheelchair ĩno ya mũthuri ũyũ. Na ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, reke ndĩmwĩre mũthuri ũyũ ndakora arĩ smart. Ngĩetũra rĩguo, baba kaĩ he handũ gũthiaga na ndũragĩtwĩra? Aca no gũciririe ndĩciririe njikare hau thikĩrĩrie kanitha, matigakĩone ũrĩa ndũraga na kagoti kamwe na mũna kinya na cuka ndĩohete, ndĩciria njĩkĩre mũbuto thikĩrĩrie kiugo. Mwakigua baba, haha baba ikaraga hena kanitha ciĩho, nĩ mũthirũkĩirie kanitha nyingĩ, nĩ akumĩte hau nja, nĩ ũngwĩciria nĩ ũgũkorwo ũkĩona mbica icio harĩa twamũkora aikarĩte thĩ, ndekũmenya nĩ tũroka, na nĩho twamũkora aikarĩte thĩ agĩthikĩrĩria kanitha. Mũthuri ũyũ kũringana na ũrĩa haire rũgano rwake, kũringana na ũrĩa we augaga kuma haha gũthiĩ na thĩ nĩ ta mũkuo, tondũ magũrũ make matirutaga wĩra. Onakorwo ũmũthĩ aranjĩra kuma rĩrĩa tũkire kũmũcerera mũthenya ũcio ũngĩ, ndirakĩmenya kana nĩ mahoya ma andũ makĩrutĩte wĩra, atĩ nĩ araigua kaũndũ magũrũ make ta marĩ sawa sawa hanini, nĩ manjĩtie kũgĩa hinya hanini. Nĩguo baba? Tondũ mena tondũ ta ira ndĩracithire nja kuma rũcinĩ nginya thaa 8, ngĩciria nĩ kũheha mahehete, ĩngĩoneka ũrugarĩ hanini. No rĩu ũrĩa maregatha mũno gũkũ maru matirĩ na ruo ta tene, rĩu nĩ marathi mahũthĩte. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte, ingĩgatheka ndĩmatambũrũkie na hinya, rĩu no aigua ona mathugumo maitĩkaga. Rĩu nĩ ũndũ wa kwĩgatha na hinya, ũkaigua na mathugumo no gũitĩka maraitĩka. Thĩna ũyũ wa baba kwa njĩra nguhĩ wambĩrĩirie hĩndĩ ĩmwe aumĩte wĩra, warũgamĩte o harĩa nja akĩgũa, na agũa kuma hau akĩhana mwĩrĩ wake ta wa paralyze kuma haha njohero gũthiĩ na thĩ. Na baba nĩ akoretwo ena ruo rũingĩ, ena thĩna mũingĩ tondũ ndangĩhota gũtembea, ndangĩhota kwĩĩkĩra maũndũ mangĩ maingĩ. Na tũrĩa mũkuona video-inĩ wengĩ, baba nĩ arĩrĩte ena ruo rũingĩ piũ, na atuĩka wa kũrĩra na ruo rũingĩ piũ rĩ, na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩgerera rĩ, gũkũ rĩrona nginya ngũkũ nĩ itũcereire. Haya, no tũrathiĩ na mbere. Rĩu rĩ, baba nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera rĩ, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria kaĩ atarĩ bamĩrĩ yao. Baba nĩ atarĩirie rũgano rũrũ rũngĩ na akauga bamĩrĩ yao othe gũtirĩ mũndũ ũmũroraga, na harĩa mbere akoria kaĩ atarĩ ciana, baba nĩ atwĩrire nĩ arĩ na mũtumia na ciana, na igĩtuĩka cia gũthiĩ, na mũtumia agĩtuĩka wa kwendia buroti na akĩhika kũngĩ, nacio ciana igĩtuĩka cia gũthiĩ ũguo. Na tũkĩgeria kwarĩria ciana icio mũno atĩ korwo no ciĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩa baba wao ciũke cimũteithie. Baba ndarĩ arona ũteithio ona ũrĩkũ nginya hau tũkinyĩte. So far baba ndakoretwo akĩona ũteithio tondũ mbeca iria nini mũkinyĩire ndĩrerwo cikinyĩte kuma 10,000 na nĩ 10,000 na kĩ? 10,000 na magana. Yes, cikinyĩte 10,500 mwena wa mũirĩtu ũrĩa twaugire atũmĩrwo namba Cecilia, na nĩ mwena wakwa ndiagĩte kuma o 2,000 hakuhĩ iria citũmĩtwo igũrũ rĩa baba. Nĩ ũndũ ũcio baba mbeca iria nacio nĩ kuma 12,500, no cio cingĩmũhotithia gũkorwo agĩtwarwo thibitarĩ, na nĩtũrenda baba akorwo agĩtwarwo thibitarĩ. Nĩ ũndũ ũcio angĩkorwo wĩna ũteithio waku ũngĩenda kũruta igũrũ rĩa baba, namba ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩtũmĩra haha na nĩguo ũkorwo ũgĩwĩkĩrĩra hau screen-inĩ ti ĩngĩ nĩ ya mũirĩtu ũrĩa watũmire tũmenyane na mũthuri ũyũ, na mũthuri ũyũ nĩ atwĩrire nĩ ekĩrire mũkonde atĩ enama. Ũcio nĩ mũirĩtu ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũrora, etagwo Cecilia Wambui, na namba ĩyo nĩ 0799171683. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkinyĩra nayo mũthee. 0799171683. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩikĩria mũthee kĩndũ arĩe na anyue. Baba, ũmũthĩ nĩ ũrĩte kĩndũ? Haya na ngũragia Wambui, ĩno nĩ atigĩrĩire
ngĩmwĩra ndirĩ na gĩa kũrĩa no gacai nyuire rũcinĩ ngacoka ndauma hau nja tondũ ndirĩ nginya mũtu ndirĩ maguta rĩu ndakiuga horere ũrĩa ndĩkĩona kana nĩnguona mũgendi ndũĩ mũthenya ndũrumagwo ũtarĩ ũratuka tondũ ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no ndĩaga ona itarĩ na ndĩ nĩ ndĩaga no nĩ nyuma na mwĩhoko wa Mbũi nĩegũka. Baba aratura kuma gũkĩrĩ ndarĩ ararĩa kĩndũ na thaa ici tũraria nawe nĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na ndarĩ ararĩa kĩndũ tigo gacai anyuire no tondũ nĩ tuoka baba nĩ amenya nĩ akũrĩa. Baba anjĩrire onaga Wambũi akamenya nĩ akũhũna na ũmũthĩ twĩna Wambũi koguo nĩ agũtigĩrwo irio cia kũrĩa ũmũthĩ na rũciũ na thikũ cigũka ciganona no nĩ tũrathiĩ na mbere o gũkwĩhoya o we mwĩroreri wa channel ĩno tafadhali wĩtĩkĩre baba ndarĩ na thimũ. Nĩ njoro ingĩ maroria kaĩ atarĩ na thimũ. Baba ndarĩ na thimũ tondũ kĩndũ kĩa mbere hĩndĩ kwahĩte gũkũ nĩ aheanĩte rũgano-inĩ rũu rũngĩ hĩndĩ kwahĩte gũkũ aikaraga kanyũmba gaka nĩ kũheo ahetwo mwana tũnyũmba twa mabati nĩ gathukuru gĩa gũkũ akaheo karumu kamwe aroragĩre mũndũ. Hĩndĩ kwahĩte gũkũ indo cia mũthee nĩ ciaheire indo ciothe na ndarĩ kĩbandĩ koguo ndangĩhota kũheo raini tondũ ndarĩ kĩbandĩ na nona ũrĩa akĩhana ndangĩtembea koguo kũheo raini no akuirwo nĩgetha atwarwo handũ angĩkĩhũrwo mbica na no nginya akorwo na kĩbandĩ. Rĩu ndarĩ na kĩbandĩ koguo ndarĩ manĩnjita gũkorwo na raini koguo nĩ augaga namba o ĩrĩa mũndũ angĩkinyĩrwo nayo nĩ ya mũirĩtu ũcio gwĩtwo Cecilia Wambũi na namba nĩyo ndakũhe hau nĩgũkorwo ngĩmĩcokera rĩngĩ na nĩgũkorwo ngĩmĩkĩra hau screen-inĩ na njĩre mwĩroreri namba ĩno ĩ haha igũrũ nĩ ya channel ya Mũrori TV. Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũkinyĩre nayo in case ũngĩhũrĩra Wambũi ũigue ndũramũnyita kana no wende ũteithio o wothe ũngĩ igũrũ rĩa gũteithia mũthee ona ithuĩ tũkwĩrutĩra gũtwara mũthee thibitarĩ akorwo nĩ mũgwĩtĩkĩra tũteithanie mũrigo ũyũ. Ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno tondũ twĩna andũ aingĩ matũrekera charity teno event teno koguo no tũremwo nĩ gũkorwo gũka fully kũrũgama na mũthee no maũndũ mothe matuĩka follow up na kũ make sure mũthee nĩ mũtware thibitarĩ na kuma macio mothe nĩ tũkũhota gũteithania hamwe na inyuĩ mwĩroreria Mũrori. Nĩ ũndũ ũcio reke twĩtĩkĩre kũnyitanĩra tumenye mũthee na ngũmenyithie atĩrĩrĩ mũthee atwĩrire atĩrĩrĩ ndahotaga kana kũigua kĩoro gĩake gĩgĩtuĩka gĩa kuma tondũ kuma rĩrĩa agwĩire akĩringwo haha ndaiguaga kĩoro gĩake gĩkiuma gĩkĩ nini kana gĩkĩ nene nĩ gwĩkora ekoraga nĩ mũhehu. Ona thaa ici tũraria nawe mũthee nĩ mũhehu nĩ ndaigua ũguo ngĩmũthondekera wheelchair ĩno na nĩkĩo tũmũrehera wheelchair ĩno nĩgetha akahotaga kuma nja gwĩteithia gũkĩota kariũa hanini akauma nja agathiĩ gũceracera na kũu nja agagĩota kariũa hanini no rĩu harĩa aikaraga rĩ nĩ rũkabara ũrĩa kahana rĩ ngwĩciria na wheelchair nĩ arĩhotaga kũng'ang'ana na agaikarĩra kana akĩona mũndũ wa kũmũteithia kũmuoya akamũikarĩria wheelchair ageka tũrĩ kũraihu. No tũkũhoya atĩrĩrĩ baba witũ ndegũikara mũno gũkũ nĩ agũkorwo akiumagara atwarwo thibitarĩ nĩgetha atuĩke wa kũhona. Baba witũ nĩtũgerete nginya kũmũcarĩria kũrĩa gwakũrũ na tũkaga tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ kũrĩhagwo no baba witũ akiuga atĩrĩrĩ oho to gũthiĩ gwakũrũ ndaregete gũthiĩ gwakũrũ no ũrĩa harĩ nĩ atĩrĩrĩ baba ena mĩaka 60 augaga angĩtwarwo thibitarĩ ahone rĩ no ahote gwĩcokera mawĩra-inĩ make ma mwako nĩ arutagĩra mawĩra make ma mjengo koguo no ahote gwĩka atĩa angĩhona. Koguo ithuĩ andũ a wendi mwega tũrahoya atĩrĩ korwo mwĩtĩkĩra kũnyita baba guoko atwarwo thibitarĩ na atuĩke wa kũrigitwo baba witũ no acoke wa kũgĩa hinya tondũ magũrũ make no igua nĩ mareinainia hanini nĩkĩo itarenda baba arie tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ aririe na akĩrĩra mũno na rũgano rũu nĩ rwatũmire njite maithori na wĩkũigua mũthuri agĩita maithori ndaitaga maithori-inĩ ruo baba atwĩraga aitaga ruo nĩ kũrĩa ngoro yake araigua ĩna moritũ. Nĩ ũndũ ũcio reke twĩtĩkĩre kũrũgama na baba atuĩke wa gũkĩona kabere na tũcokerie ngatho arĩa othe metĩkĩrĩte kũrũgama na baba arĩa matũmĩire Cecilia mbeca na arĩa mandũmĩire mbeca arĩa mahũrire thimũ nĩ ũndũ igũrũ rĩa mũthee na arĩa mahũrire Cecilia mbeca cianyu ciĩ safe na baba harĩa mbeca cigũtuĩka cia kũigana nĩ tũreciria tũkũmuoya tũmũtware thibitarĩ agĩthiĩ wa kũrigitwo akĩhũrwo mbica ciganona na kĩ na ngwĩciria rũgano rũrũ mwamuona tafadhali mwĩtĩkĩre tu mũrespond na angĩkorwo nĩ ũkwenda more details cia rũgano rwa baba ũthiĩ hau comment-inĩ nĩgũkorwo njĩkĩrĩte link ya rũgano rũu rũngĩ kana ũcarie rũgano rũretwo I pee and wet my bed like a baby I've not walked for 2 years. Ucarie rũgano rũu rũrĩ hau channel-inĩ itũ hau thĩ ũngĩikũrũka video-inĩ cia Mũrori nĩ ũkũmbũrwo na hau thĩ na nĩ ũgũtuĩka gũkinyanĩra na Cecilia na nĩgetha tuĩke kũbangana baba witũ atwarwo thibitarĩ na atuĩke wa kũhona na Ngai wa muoyo nĩ agũtuĩka wa kũmũrathima. Baba ũraigua atĩ rĩu kuona twakũrehera wheelchair? Niĩ nĩ gĩkeno kĩega na ngĩcirĩra ndĩriumaga nja ngota kariũa tondũ kuna thukuru nĩ kahingũrwo rũciũ
rĩu hau nĩ ndaigua ndakena tondũ nĩ ngũng'ang'ana ũrĩa nguma nja ngatigana ũhoro wa inegene rĩa ciana tondũ rĩu nĩ ndũraga nyũmba ciahingũra rĩu andũ ngĩmenya kana ndĩkuo kana ndirĩ kuo tondũ ndĩo nyũmba no nĩ ndaigua ndakena tondũ rũciũ nĩ ngang'ana ona ciana itokĩte ciothe nĩ ngakorwo ndĩ nja. Tena andũ arĩa magũteithie no mere atĩrĩrĩ matũmĩre Wambui kĩndũ at least nĩgetha ũhote gũthiĩ thibitarĩ. Ndakena kũndehera wheelchair ona icio mahorete Ngai amateithie mongerere hote gũthiĩ thibitarĩ na nĩgetha ona mũrimũ ũmenyeke nĩ ũrĩkũ. Hĩndĩ ndathikagĩria Radio Friday karendio kaga thimũ ngĩigua atĩ haha ũguo njoherwo ngacujika he kanyamũ keho ka nurse na mũndũ nĩ agũaga na keguoya mũno wona karĩkia yani kehera yani ndũngĩhota gũtambũrũkia magũrũ na no paralyze no ngĩigua atĩ kanyamũ kau keguoya mũno tondũ ũngĩtuba ũguo nĩ kũra koraga koguo ũgĩciria nĩko getigĩrire rĩu ngĩcoka ndĩ hau ngomete ngĩũria kaĩ mũndũ ũyũ anyona ũrĩa ngomete kana ũrĩa ndagũire ngiuga Ngai andeithie mbeca cioneke hũrũ tondũ ndingĩkĩhũrwo ĩrĩa ya mbere ngwĩrĩ ĩno ya scanning nĩgetha mũrimũ wakwa wĩke atĩ rĩu kĩmenyeke harĩ ũrĩ. Kuma twĩkire rũgano rũu rũngĩ kũrĩ andũ mokĩte gũkũrora? Aca gũtirĩ ona mũndũ mokĩte gũkũrora no Wambui na tuge nawe rĩu hatirĩ andũ angĩ mokaga. Kũrĩ andũ mahũrĩire thimũ na makanjĩra no mende gũka kũrora baba witũ haha tafadhali ĩtĩkĩra tũkũrespond to mbeca cia thibitarĩ ona ũngĩigua nĩ twakinyĩte tũkuga atĩrĩrĩ baba tondũ ndakĩigua kĩoro gĩake gĩgĩũka rĩ nĩ atũnetie nginya matambaya marĩa nĩyohaga itambaya nĩgetha ndagagĩcabue gĩtanda. Oho ndamũrĩtie ngamũria atĩrĩrĩ gĩtanda kĩa baba noho mũcurio wake ũrĩ tondũ ndangĩhota gũkinyĩra handũ hangĩ akĩanĩka nguo koguo ĩkĩrĩte mũcurio ũrĩrĩ-inĩ gĩake gĩtanda gĩake kĩo rĩrĩ anĩkaga nguo arĩ o gĩtanda-inĩ citage maĩ gĩtanda-inĩ kurĩtio gũkaheho ũguo na gĩtanda kĩu nokĩo arĩkoma no hehu ũcio. Ndamwĩraga mũrĩngĩti ũcio ingĩũnyita ũguo ndĩũhihe ũngiuma maĩ tondũ nguo nginya hĩndĩ ĩyo tũikarĩte hau twĩkaga interview ĩngĩ no anĩkĩte nguo na nĩ ciatatagia maĩ o gĩtanda-inĩ tondũ ndangĩhota gwĩkĩra kando na gĩtanda-inĩ tondũ ndangĩhota gwĩka atĩ no kuma haha gũthiĩ na igũrũ baba sawa nĩ erugagĩra nĩkaga maũndũ macio mothe gĩtiguo baba? Nĩ ndĩrugagĩra na ngahũra tũcati tũtũ tũhũthũ no rĩu ũhoro wa majini nguo ici nditũ ta majaketi nĩ ũndũ wa kũhiha na rĩu ndingĩhota teno wana kumuri ndĩrona ũrĩa ĩhana gĩko rĩu mara nĩ ndĩmĩigire thĩ nĩ njikarĩire rĩu tũkuo tũtũ tũhũthũ nĩ tuohũraga tũ-t-shirt na shati ngacoka ona akĩngora nyũmba ũgagĩkora ndĩ mũtheru hanini. Okay rĩu mũthĩ ndirenda tũkinye haha kũrĩra ndirenda tũkinye haha maithori ũrĩa ndĩrenda baba tondũ mũthĩ nĩ mũkenu biũ hĩndĩ ĩngĩ ndiamũkorire mũkenu ũũ no mũthĩ nĩ ndĩrona nĩ mwĩkeneru nĩ mũndũ wĩna thayũ Ngai nĩ mũmenyereire nĩ amũhete hinya nĩ ũndũ ũcio baba nĩgetha ndũgakĩhũte mũno rĩ reke tũrĩkie rũgano rũrũ nĩguo. Nĩ nguga nĩ ngatho tondũ ona meciria makwa rĩu harĩa marĩ me ũhoro-inĩ wa ngari ĩno igũrũ ngahota kuma rũciũ na ũrĩa ndĩmĩhũthagĩra ngakorwo ngĩota riũa ndũĩ kĩndũ waneo no nginya wambe ũmenye ũrĩa ũgwĩka ũmĩke testing nĩgetha rĩu menye niĩ nĩ ndahota kuma nja rĩu nĩwamenya korwo no ndakwĩrire he thĩna ũmwe no tũmaga nginya ona rĩmwe nganyua thigara ĩyo onakorwo nĩ nyendaga gũcitiga rĩ nyũmba ngirĩte ũguo ndĩ o nyiki ndirĩ karendio ndirĩ kĩ niĩ ngirĩte atĩ rĩu ngahũra mbica ũrĩa ndagũire ndiamenyire ngĩgwa ngacokaga kũigua thaa kenda cia ũtukũ ngoria nĩ mũndũ wangũthire ka nĩkĩ na gwathire atĩa nĩgetha nduĩke wa kũgwa na kwaga kwĩigua ngeigua thaa kenda cia ũtukũ ngacoka ngarora magũrũ matiratambũrũka hatirĩ ũndũ ndĩrehotera rĩu maũndũ mau magakorwo makĩhũra mũno ngoro nĩwona no rĩu kuma rĩrĩa Wambui arehirwo nĩ anyumagĩrĩria na akahe irio no ndarĩa ndahũna ndiendaga kuonia ngoro maraka ndigakĩhĩnge mũno rĩu ngaikara ndĩ sawa. Ndĩrona baba nĩanjia kũhotwo nĩ wendo
na ndio cio turendeke testing ngari ino yake tondu naigua ru meciria make mari o rucio kauma atia guota kariua na iko tugiukire kwina kariua kiume njage gote wegega riu ni ariumaga ikarite thia tari na wasiwasi tondu ria ringi baba araumaga ni gukurutuka arakurutukaga nigetha thi akinye nja agote riua na ni atwiraga atiriri akurutuka uguo kinya njari ni kurathia gwekora atiriri ringi agekora kioro ni kiumire ndari na otherwise no acokire nyumba koguo korwo baba ahota kuhona nerves ciake ikorwo ci sawa no akenere Ngai na tondu ni aririire Ngai muno nginya hindi we nginya Ngai muno interview-ini tafadhali aiko interview ni ukumiona hutio tu tumakirio gutuma twaririe hurira Wambui waga kumunyita hurira na beno ya iguru ni ya Mururi TV hurira nili go respond na tukwaraniria tafadhali na Ngai wa muoyo atwike wa kumurathima angikorwo ndutwikite ku subscribe channel-ini ino itu tafadhali witikire ku subscribe channel-ini ino itu na oho twitikire akuhoyanira muno makiria na tutwike kurugama na baba witu ni ndu cio nginya muthenya uria ungi hamarito makwa njitagwo Jefasi manyende muno makajita Mwangi wa Muthoni.